Kiama kia Jubilee kĩombirwo mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 ni ũrũmwe wa ũteti wa kiama gĩa TNA kĩrĩa gĩatongoragio nĩ Uhuru Kenyatta na URP kĩrĩa gĩatongoragio nĩ William Ruto, na manyitana, Uhuru agĩtuĩka mũtongoria wakĩo nake Ruto agĩtuĩka mũnini wa mũtongoria, na gĩkĩũmba thirikari gĩthurano-inĩ kĩu, Uhuru arĩ president na Ruto arĩ mũnini wake. No kiama gĩkĩ gĩatungirio igũtha rita rĩa mbere thutha wa gĩthurano kĩa wamũrani wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 kũrĩa ateti aingĩ ao marĩ a Mount Kenya arĩa mahotirwo matetirie kwaga gũthikĩrĩrio nĩ President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩyo. Thutha wa gĩthurano kĩu ningĩ, Jubilee ĩkĩgũmĩrwo nĩ njatũkano gatagatĩ ka mũtongoria wakĩo Uhuru Kenyatta na mũnini wa mũtongoria wakĩo William Ruto ũrĩa wacokire gũthondeka UDA na agĩthondeka thirikari gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũthiru arĩ na ambunge aingĩ arĩa marĩ nao kwa Jubilee. Arĩa matigirwo Jubilee nĩ hamwe na mũtongoria wakĩo Uhuru Kenyatta na ambunge Sabina Chege na Kanini Kega, na rĩu nĩo marahũkana kĩama-inĩ, Sabina na Kanini marĩ mwahũ-inĩ ũmwe ũrĩa ũrahamũrithia Uhuru Kenyatta kuma ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩu, na Jeremiah Kioni arahamũrithio kuma gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki wa kĩama kĩu. Kama unataka chama na unataka uongozi kwa chama, kuja kule uchaguliwe na watu, hapana tafuta dirisha ya kurukia usiku. Na ona gũtuĩka ngurutano ya mwahũ wa Kanini na wa Uhuru ĩrethegeire na gwakĩrĩria mĩeri-inĩ ta ĩrĩ mĩhetũku, Dithemba ya mwaka mũhetũku, Kanini nĩ ahutĩtie ciĩgiĩ itanya rĩa kũhamũrithia Uhuru. Rĩu tondũ nĩ ahetwo wĩra mũingĩ wa gũkorwo akĩrehe thayũ mabũrũri marĩa tũriganĩtie namo rĩ, nĩ tũrona mawĩra maya nĩ magũkorwo marĩ maingĩ mũno kũrĩ we, nĩ ũndũ agũkorwo ena hinya gũkorwo akĩrora maũndũ ma kĩama, na ndĩnama onake mũbango-inĩ wake rĩ nĩ ethete mũthenya ũrĩa gũkorwo akĩnenganĩrĩria kamũtĩ nĩgetha gũkorwo kwĩna ũtongoria ũngĩ kĩama-inĩ gitũ kĩa Jubilee. Kanini athurirwo ũteti-inĩ rita rĩa mbere kũhetũkĩra Jubilee mwaka-inĩ wa 2013 na no taguo harĩ Sabina Chege, na Kanini atungatĩte kamĩtĩ-inĩ cia biacara na bajeti cia bunge, nake Sabina agatungata kamĩtĩ-inĩ cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, na rĩu marahamũrithia Uhuru Kenyatta ũrĩa wanjĩrĩirie ũteti mũthia-inĩ wa mĩaka ya 90 na agatungata kinyagia gĩkĩro-inĩ gĩa president, na ona Jeremiah Kioni ũrĩa wathurirwo rĩa mbere ta mũmbunge mwaka-inĩ wa 2007 no arahamũrithio. Hatikĩrĩ nganja Sabina na Kanini matirĩ na ũmenyo wa kĩũteti ũrĩa Uhuru na Kioni marĩ naguo, na nĩkĩo kũratuĩka atĩ harĩ mũndũ ũramatindĩka nĩguo mahamũrithie Uhuru Kenyatta ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩu nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũteti. Wakati wananchi waliamua vile waliamua mwaka uliopita mwezi wa Agosti, wengine wetu ambao tulikuwa viongozi sio tu wa chama wa nchi, tukakubali huo uamuzi na tukaendelea na tukakabadhia wale ambao walishinda haki yao, na sisi hatuna shida na hiyo, lakini tunasema jamani, pia hawa wanastahili waheshimu haki yetu. Na hii vita sio ya Kioni na Kanini Kega, msidanganywe na mtu. Hii kuna mtu ambaye ako na haja sana, kwa sababu tulifukuza yeye kutoka chama ya Jubilee. Sasa anataka kutuonyesha kwa sababu yeye sasa ako mamlakani atajilipiza kisasi. It's unfortunate that a government that is failing has no other business but to target Uhuru Kenyatta. And so I'm saying to my friend, because that's what he calls himself, my friend, you are targeting Uhuru Kenyatta, bring it on. Yes. Bring it on. Yes. Wale ambao wako katika maofisi za serikali ambao wanahakikisha kwamba hii vita inaendelea kwa sababu pengine hapo ndio kuna maana ama manufaa kwao. Kanini Kega na Sabina Chege ni aratakwa no ni marabuthiro ni thirikari. No nĩ ndeto o na ambunge a mwahũ wao mareganĩte nayo. Ngerwa atĩrĩrĩ nĩ ng'ania wa ng'ania atĩ nĩ kũgũrwo mũgũrĩtwo na kai mũgũri nĩarakĩrĩha wega ũyũ ũngĩkĩhota gwĩkũgũra mbunge ciothe atĩ mũndũ atuĩke nĩ agũrwo. Ndũĩ talk is cheap. Andũ nĩ maragia tondũ kanua kena mata. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũra
muteti uremenya ni ati areka muguritwo ni mundu munene urenda kuhuria kiama giki na ari korwo no akihota gukingura ndorere andu ake na ngofindo twake bara icio twikire thitima na maundu maria tubatie gwika ithue tureka maundu maya turi andu a Jubilee ona rutirenda uteithio wa mundu uriku kana uriku tondu ithue kiama ni members. Tariki 8 mweri wa keri mwahu uyu wa kanini mari hamwe na atongoria angi 28 a kiama kia Jubilee ni macemanirie na President William Ruto thingiraini wa iregi na kuma hau niguo athathauri a uteti marauga Sabina na Kanini na mwahu wao magiire na ucamba wa kuhamurithia Uhuru na Kioni. Athomia maundu ma uteti makiuria kana ni President William Ruto uraigua taiganire na ikinya ria Uhuru Kenyatta kwaga kuhuruka uteti ona arikitie utongoria wake na akahuthira atongoria aya a Jubilee kumuhamurithia kana hari na ndamenge. Mwaho wa Uhuru ukiuga uingi wa maafitha a borithi aria maragitira mwaho wa Sabina na Kanini ni kionereria ati matumitwo ni thirikari kwagagia Uhuru. That was a demonstration. I'm told not to say it ya kujua mwenye mbwa ni nani. It was a demonstration of who is wagging the tail. Kwa Jubilee bara ira ikuo timbara ya Jubilee kwa Jubilee bara no ni ya Jubilee na Kenya Kwanza. Besha gutristonekete arume mano na bia na besha ni thiraga no ni tukona na thamiri na ni turi na murigo wa ndora tutongoragia na ni turi na focus ya kuria turathi tiga kuhamurithio gikiro-ini gia kibururi. Uhuru Kenyatta kuratuika no arahamurithio uteti-ini wa gitaru gia gatagati ka bururi na bururi wa Gema na uguo kuri uhuthu ateti amwe a gitaru kiu aria mari thirikari-ini nio marenda ameherere matongorie gitaru kiu. Kanini kega akiiguika kwenda gukunya icio mundu ria twena ake riu senior most Mount Kenya uria senior most ginya thirikari-ini ti ungi ni deputy president Rigathi wa Gachagua. No gugakorwo ni kwari na thina tondu riria Uhuru Muigai wa Kenyatta eheraga giti-ini ri matiageire na miario ona matiakoragwo makionanaga ona ndireciria ndi mahotaga kwaraniria. Tugakiuga atiriri ni wega tungiona kanya hagia na seamless transition ya kuma kuri Uhuru Muigai wa Kenyatta kunengerwo uria senior most riu Mount Kenya kana mundu kana ugikuyu-ini uria athuri makona agerire gukorwo akinengerwo ki matamu motongoria. No mundu uria ungikorwo agwite ikinya riake ti ungi Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Hatikiri nganja ndama ni ndindike ithabu ni rike na kuona mutengeranio na mutengerania gutire utahumaga haria miahu ino ya Uhuru Kenyatta na ya Sabina na Kanini ikahumira niho mwerekera wa kiama kia Jubilee ukamenyeka. Handu-ini ha Inooro TV jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Yari kiama kia Jubilee na gukorwo ni athire